igongona rĩa kũrugũria riboti yao mwaka ĩgiĩ rũhonge rwa watho kĩhoto na ũcirithania rĩrehire hamwe anyiti itemi kuuma honge itiganĩte cia thirikari kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge ici ciothe itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ Akenya othe. It is clear that collaboration is key to successful outcome. The National Police Service remains keen to tap into this opportunity and will continue to focus on deepening interagency collaboration. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ahiũkire kũhinyĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩrĩra wĩyathi wake na njĩra yothe. Gũkũ ahinyĩrĩirie atĩ ũnyitanĩri wake na mũtongoria wothe ũkoragwo ũrongoreirio kũgacĩrithia ũtungata wa magoti kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ĩndĩ ti kũhotomia mũrũgamo wake ta mũcirithania mũnene. I cannot be compromised. I've always said my independence is not like corona, so that when I meet with the people, they will be infected or they will infect me. We are going to be speaking about the administration of justice. Ndũmĩrĩri ĩno ya Koome yuma ya gũcokeria Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa ũkũmũthingatĩte kwaga kũguoyohio kũgĩa na gĩikaro na atongoria anene thirikari-inĩ. Ta ũrĩa President wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo athing'ĩrĩirio kwĩyeheria kuuma kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa amũrĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ya gũkinyanĩria marĩhi kũrĩ andũ arĩa maguraririo ũru na angĩ makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. But this idea that if you see the Chief Justice sitting with the President or sitting with a leader of opposition, they are having a chat, you make an assumption that they are already compromised. It's the very reason why people are closing themselves in different areas, because they fear that if they sit in a particular place, they will be compromised. That is the same reason why the President of the Law Society of Kenya ran away from this committee to solve problems, because as soon as her name came out, they say she's been compromised. I'm not afraid of meeting anybody because I'm well grounded under the mandate that I execute as the Chief Justice. The Constitution of Kenya tells me about the separation of power, reminds me of the oath of office I have taken, and everybody, state officer, including the President, has taken an oath. Igũrũ rĩo Murkomen nĩ athingatire magoti gũtiganĩria mũtugo wa kũrekagĩrĩria ekũĩrwo na mbĩrĩ cia mbeca nini rĩrĩa makinyio magoti-inĩ. Kuona ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa kuuna guoko maabitha ũgitĩri arĩa makoragwo mekĩrĩire kũhũrana na ciĩko cia wagarari na uni wa watho. Igũkũ Martha Koome ahinyĩrĩirie bata wa kũhũrana na ciĩko cia ũheani wa mahaki bũrũri-inĩ. We need to discuss this bail terms issue and the operationalization of Article 49 properly. There are cases where people are being held that should be released, but in most cases we feel from our side that people are being released who should be held, especially people dealing with guns, drugs, trafficking, persons. We need a national conversations with Kenyans so that we can come to an agreement in one accord that Kenyans are not going to give a bribe. And when they are asked for a bribe, they are going to report it as a crime. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Asante.